Ona mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩ hau nĩ megũtwĩra nĩa. Koguo chano tũrenda gũthiĩ mwena ũrĩa. Ũkĩrĩ mwega maitũ? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mary Wanjirũ. Mary Wanjirũ. Ĩĩ. Mary Wanjirũ kuma kũ? Kuma Ngacura. Ĩĩ. Ĩĩ, njũkĩte nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire. Ĩĩ, Mary Wanjirũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Orire 95 mweri wa kenda. Na etagwo Paul Macharia. Ĩĩ. Na nĩ ndĩmũcarĩtie mũno na ndikĩmuone. Ĩĩ. Na mĩario ĩgagĩthiĩ na mbere na andũ tondũ andũ mekĩrĩ na kanua. Ndakwĩrire na nĩ njugaga. Maugaga nĩ ndamwendirie kwa Masoneki. Ngĩgũra handũ njikaraga. Na handũ hau ndendetie mũgũnda Thurai. Ngĩũka ngĩkĩgũra ho. Rĩu ndakĩgũra ngĩgĩaka ngĩgĩikara ho ndendetie ĩka 2. Ngĩũka ngĩgũra nuthu. Ĩĩ. Andũ mekaga ũguo ĩ, ũguo woiga rĩ, mũndũ wĩna kanua, mũndũ wĩ, kana kanua ke mata rĩ, gatiagaga wa kuga. No rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ monete rĩ, rĩu andũ ngwĩciria nĩ magĩte mũtwe. Rĩu Kwaragia oro ũguo bua. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ciugo iria mũndũ ekwaria thaa ici rĩ, nĩ mbeũ ahanda. Rĩu kĩu agweta rĩ, nĩ akagetha hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũkuona ũguo. Na andũ nĩ mendaga gũcunguca maica ma mũndũ. Mũno na ararutire kũ? No matiũragia hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna mũno rĩ, matiũragia thĩna ũyũ rĩ, warutire kũ? Matienjagĩra. No hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩndũ nĩ mendaga mũno mũno mũno, gũcunguca mũno. Na nĩ Ngai ũrathimanaga. Na to nginya ũtinde ũkĩanĩrĩra, ĩĩ nĩ mũgũnda ndĩrendirie, kana ndĩreka ũna. Ningĩ ona wakĩanĩrĩra ningĩ ndũgũgĩkorwo. Ningĩ ũkĩhũrwo. Andũ matirĩ mwĩki wega, we koguo hinga matũ. Na we nĩ ngwenda gũkũhe onyo, we ũkiraga kwĩna thĩna, mũciĩ wa mũndũ, ũkaria ũrĩa ũkwenda. Niĩ nĩ ngũkũhe onyo we ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, unĩra kanua ithĩgĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Rũitara-rĩ, Rũthekaga rwĩ riko. Na mwĩhĩti na mwana-rĩ nĩ ũtamũrĩ. Aya. Maitũ. Mwana ũyũ tũigae gwĩtwo Ndamwĩtaga Paul Macharia. Paul. Ĩĩ, na angĩkorwo nĩ agĩcenjirie rĩ, nowe ũrakĩmenya. Paul Macharia. Macharia ũririe na mĩaka igana? 13. 13 years. Nĩ gathomaga? Ĩĩ, nĩ athomaga. Athomagĩra cukuru ya Mũriũndũ. Ĩĩ. Koguo nĩ kũra orire e thukuru? Ĩĩ, akĩritũhĩrwo nĩ mathomo, akĩona nĩ arathekererwo. Rĩu ũhoro wa gũthekererwo rĩ, na niĩ no ndĩramũkaca ĩ, athiĩ o kuo ĩ, ona ngathiaga kuo ngakiuga hĩtũkagio kĩrathi. Anenehe nĩgetha tuoko tũkĩgĩe na hinya ĩ, ndĩmũtware makani. Makanika. Makanika. Ĩ, akĩhote kũgatha thubana. Rĩu nakuo na kũrĩa rĩ, nĩwona no kũrĩ na mĩtheko. Tondũ nĩ arakorererwo nĩ twana tũrĩa atigĩte twĩ tũnini. Ndeto ya mũthemba ũyũ. Na rĩu ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa gĩkuo rĩu, no nga ciana iracokera? Anga iticokagĩra, rĩu nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Rĩu nĩ gũthiĩ Tondũ ũthiĩte. tondũ nĩ twacokire kũmenya atĩrĩrĩ, to nginya ũnyite ĩ, nĩguo atĩ ũgatuĩka atĩ wĩ mũndũ ũgacĩrĩte mũtũrĩre-inĩ. Rĩu ũguo. Koguo mwana Akiuma akĩboeka. mũciĩ agĩthiĩ mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ. Ona angĩcoka gwĩtana akagĩra iria rĩ, akĩrega kũgĩra. Arega kũgĩra ngĩra ũyũ ũngĩ wĩ gatagatĩ gake na ũyũ. Agĩthiĩ akĩgĩra iria na tũkĩruga. Rĩu na twaruga rĩ, haha kariko-inĩ rĩ, niĩ ngĩgĩ irio noho ciakĩraraga. Rĩu ngĩciria nĩ egũgĩũka ĩ, akĩrĩe ĩ, na agĩkome gũkũ kwĩ mũrũ wa nyina. Nĩ ũguo ngĩroka rũcinĩ, Caria nĩ arokire? Aca. Ngĩũria mama, Caria nĩ arokire? Aca. Tũikarangĩte ta ũkinya ta mathaa thaa igĩrĩ ũguo thaa ithatũ rĩ, agĩtuĩka nĩ onwo na hau bara. Onwo na hau bara rĩ, ngĩkiuga agĩtwo tondũ kwarĩ mũthenya wa gũthiĩ kanitha. Etwo rĩ, ndetĩkĩrire gũgĩũka mara moja. Arona ta gũkĩrĩ o ũru. Niĩ ngĩthiĩra. Ngĩcoka gũka ta thaa kenda rĩ, ngĩkĩigua ona ndarĩ kuo, ona gũgĩtuka. Rĩu mũndũ warĩ hau haitũ njirani nĩwe wacoka kuga atĩrĩrĩ, akuire tũkuo ĩ, auga thĩ gwa tata wao Thurai. Thurai tũgĩthiĩ kuo ndarĩ kuo, kumanagia na hau. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ, mĩaka mĩrongo ĩrĩ ĩgathira. Ĩĩ, na ĩkauna. Arĩ waku wa kaigana? Wa gatatũ. Wa gatatũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ njĩraga mũndũ ruo rũrĩa mwene. Tondũ nĩ ũkũigua mũndũ ũrĩa ekwaria. Na maũndũ andũ nĩ monangĩte, na nĩkĩo njugaga mũndũ ndũkanoige atĩ ona ng'ania ndwagĩ kũrera ciana, we nĩwe ũĩ. Ĩ, nĩ ũguo, Nĩ kĩu kĩhĩtũkaga mũno. Nĩ ũrĩ ũbundithio nĩ thĩ. Ta ithuĩ a mother single rĩ, nĩ maũndũ maingĩ. Mother single. Na no metagwo single mother. Ndũkamake. Nginya atĩ wagĩrire mĩthaiga, nĩyo yatũmire mwana waku athiĩ. Ndeto cia mũingĩ ĩtagwo mũrogi. Ndendirie mwana na ngĩcoka ngĩgĩtuĩka mũrogi. Ine. Hey. Rĩu hoyaga Ngai mwana ũcio wakwa akainũka, acio maragia magaconoka. Ĩhĩ. Na no nyende kũmwarĩria inyuĩ mwaragia ũguo ta maka kĩũndũ kĩrĩa gĩakorire mũtumia ũyũ rĩ no kĩmũkore, na ndikũhoya gĩkamũkora ĩ, no rĩu rĩ ti hega. Niĩ ngwenda tu o mũndũ ainĩre kanua gake ithĩgĩ. My sister, ndeto ĩyo rĩ nĩguo gũthiaga na kũu. Gũtirĩ ruo rũigana rũu, mũndũ ũtarĩ ate mwana ndarĩ ũndũ ũĩ. Ĩ, ndarĩ ũndũ ũĩ mũhuro wa riũa. Ndarĩ ũndũ ũĩ. Ndarĩ ũndũ ũĩ ona mũnini. Ĩĩ. Ũngĩra atĩa arĩa maragia mĩario ta ĩyo? Niĩ ndĩmaneaga Ngai tondũ ndingĩhota gũthiĩ ngĩkĩũragia mũndũ ũraugire ũguo nĩkĩ. Ĩni. Alright. Maneaga o Ngai. Maneaga o Ngai. Na ndirĩ ndauga atĩ mwana wa mũndũ ore nĩgetha aigue ũrĩa njiguaga. Ĩhĩ. Andũ nĩ maragia oro ũguo no nĩ tondũ wa kũhũna. Na mũndũ angĩhũcũka no atige kwaria ũguo. Niĩ njĩraga mũndũ, we wona, we na maũndũ ma mũndũ, we kira. Tiga kũhiũha, kũhiũhia kanua. Anything can happen. Anything can happen. Aya, rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke rĩ, nyina wa Caria kana wa Macaria, wehorera ũguo nĩ ngũkũnengera kanya wĩte Macaria na wĩre Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Nĩguo. Niĩ na niĩ ngũnyitanĩre nawe, Ĩĩ, nĩguo. njuge Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Nĩguo. Macaria harĩa ũrĩ, Paul Macaria wa kuma kũrĩa Gacura. Rĩu nĩ tuĩ nĩ wanenehire na ũgĩtuĩka mũthuri na hatirĩ mũndũ ũngĩgũcirithia onake tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩtugo ya wana ona ndwarĩ gĩbandĩ. We wacoka mũciĩ ona hatirĩ cira ũgũkorwo wĩho. Nĩguo. Koguo coka mũciĩ gĩkeno kĩa mamu wanyu kĩgacĩre. Alright. Ndĩra gũkũroreria ndeto ĩno we ũrathikĩrĩria na we ũranjĩrorera atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũrokire. Na ithuĩ mũrwaru wa mbere nĩ hĩndĩ tũramũgandia nĩguo tũtuĩke wa kũruta wa gũthĩnja nĩguo kĩrĩa kĩũru tũkĩrute, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmwĩka wega. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrendere we wĩke, ndĩrenda we wĩharĩrie nĩ tondũ we mũthenya wa ũmũthĩ gwaku no kugwo ngemi. Haya, ndĩrenda we wa igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number 31 51 61 31 51 61 account name andĩka Ndemwa K amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. Ũndũ ndũĩ kana nĩwe nĩwe ũracererwo nĩ guoko kwa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Rĩu nĩ yoka thĩinĩ wa screen 31 51 61. Ũguo nĩguo mandĩkĩte mco. Account name andĩka Ndemwa K amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. All right. Na wamũkĩra bonus ya 10,000 njikĩria message ĩyo mwena ũyũ nĩguo tũrore ũrĩa maũndũ magĩikaire. Haya, rĩu ndĩrenda tũcoke mwena ũyũ he nyina wa Macaria, na niĩ nĩ nyendaga mũndũ tu tondũ onokorwo ndũrĩ ũrarigithatha nĩ ũrĩrigithatha, tiga kwaragia mĩario ĩtarĩ na njĩra, na nĩ njĩraga mũndũ ũguo andũ maragia. Haya, tũcoke mwena ũrĩa nyina wa Macaria, ndĩrenda warĩrie Macaria, ũmwĩre we nĩwe mamu wao, acoke mũciĩ, akũgirie maithori maya ũtũraga ũrĩraga Mũno. na gĩconoko. Mũno. Mũno mũno. Na kuma na ũmũthĩ ndĩrenda wohere andũ acio othe maragia ũguo. Nĩwanyita? Na we tondũ nĩũĩ ti mwana wendirie nĩ kũra mwana ũrĩ na nĩciũraga githĩ tiga twarehire Ona nĩ tabarĩra ya aingĩ, aingĩ mũno moraga. tabarĩra ya njanjo rĩ. We nĩwonaga kwanja raini ĩrĩa ĩho akĩrĩ ya makiri na makiri. Ĩĩ. Ndĩrenda warĩrie Macaria ũrorete kamera ĩno. Ũmwĩre mwana wakwa Macaria. Coka na mũciĩ. Ĩĩ. Baũrũ mwana wakwa wa kĩhinga nda tondũ nĩwe ũkĩrĩ wa thutha. Nĩ ndakũhoya ũcoke mũciĩ gĩconoko gĩkĩ kĩnjeherere kĩa atĩ nĩ ndakwendirie na niĩ ndikwendetie. Coka mũciĩ andũ makuone. Ndahoya ũcoke mũciĩ na Ngai igũrũ nĩ araigua. Nĩ tũgwetereire nĩ twanagũcaria mũno nĩ gũkwenda. Ũcoke mũciĩ. Ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ nyina kũmwe. Kũmwe. Ona okorwo kuoya meri no wega. Thĩ ndũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Acio othe, acio othe maragia. Amba ũtige, amba ũtige, ĩĩ. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Rĩu tigana nacio. Ndĩrenda warĩrie Ngai. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai we nĩwe ũnjũĩ. Ĩ nĩguo. O ta ũrĩa waiguire kĩrĩro kĩa Hana, Ĩ. ndũndehere mwana ũyũ, Ĩ. ũnjeherie gĩconoko. Ĩ. Oya guoko gwaku na Ĩ, igũrũ. nĩguo. Ũmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmwĩre we Ngai, oya moko maku na igũrũ. Ngai nĩ ndakũhoya ũnjokerie mwana wakwa tondũ nĩwe waheire o ũguo tũhũ, na we Ngai nĩ ũmenyaga harĩa mwana ũcio wakwa arĩ. Ndakũhoya ũngirie maithori maya ndanatũra ndĩraga mĩaka 20. Niĩ ndirĩ mwene itũra rĩrĩa njikaraga, ndanyararirwo ngĩhananio na kĩndũ gĩtarĩ muoyo nginya ndaneciria gũthama njehere nĩ kwamũkwo nĩ andũ, ciana nginya ciana ithiaga ikĩaragia atĩ niĩ nĩ ndendirie mwana. Nĩ ndakũhoya Ngai mwana ũcio wakwa harĩa arĩ ũmũhe ngoro ya gũcoka o mũciĩ andũ mamuone, na acio othe manaria niĩ nĩ ndĩmarekeire, niĩ ndiũragia mũndũ onao nĩ moĩ niĩ no ngirĩire mũndũ tondũ ndikĩrĩ ũndũ ndĩkĩmwĩra. Nĩ ndahoya mwana ũcio wakwa we Ngai waheire oro ũguo tũhũ wa tũhũ, tondũ nĩwe waheire ti mũndũ na ndicenjanĩirio, ũcio wakwa nowe ngwenda o ũguo ahana, o ũguo ahana, o ũguo ahana, na akorwo ena ciana na mũtumia o kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ wa andũ akwa. Alright. Na niĩ ngwĩra Ngai ũigue kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ na ũmũgirie maithori na gĩconoko gĩkĩ. Na inyuĩ andũ a itũũra, Gĩconoko. andũ a itũũra no nyende kũmwarĩria, especially church leaders na atongoria na andũ arĩa mwaragia, rekei ndĩmwĩre wĩ mũciari, anything can happen. Nĩ ngwenda mwĩcokere na mũndũ ahere. Ĩĩ. Alright. Nyina wa Macharia, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Tehe mbica ĩyo ya Macharia. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na ndũgathame. Rehe ĩno ndũkamake. Ĩno ĩĩ. Nyina wa Macharia, ndũkamake. Ndĩrĩgwĩtĩra mwana na kũu gũgakorwo kũhana thigũkũ. Nĩũkanjĩtĩra no nduoyaga thimũ, tũkũgeragia mũno. Rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, thimũ twendaga rĩu mũndũ akandĩka message, andĩka message rĩ, rĩu tũgacoka tũgacokia, tondũ thimũ ciũkaga nyingĩ twenda, na rĩu twahũra wahũra rĩ, tũkariganĩrwo. Twendaga mũndũ akandĩka message, andĩka message rĩ, rĩu ona nĩtũkũhota kũrora ona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo rĩu tũgĩcirora tũgagũcokeria. Ndũkamake. Ithuĩ tũrĩgwĩtĩra mwana, ithuĩ tiguo wa Macharia. Haya. Rĩu ũcio nĩ wa Macharia kuma kũrĩa Gacura. Nĩwe mũthuri wĩtagwo George Kagima? Harĩa kĩanda. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya ũthiĩ ũmageithie. Na nĩ ndĩgũcerera. Ĩni, ũkĩrehe mwana ũcio wakwa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni. Wa Macharia? Ta thiĩ ũguo na ũthiĩ rĩu wĩtĩkĩtie atĩ rĩu nĩ mwana ndĩrĩkũrehera. Ĩĩ. Na hatirĩ ona nduru tũkagwĩtia. Ĩĩ. Noguo. Aya, nĩ gatũ kau ũrenda ũrandutĩra? Nĩ ona nĩ kabica kangĩ ngũrora. Ndũkamake, kau nĩ kaiganu. Nĩ kaiganu. Kau nĩ kaiganu. Alright. Ngai ũrohonia. Ngũkũrutĩra kĩna no ndawa ciho baba witũ. Ndũkamake. No ndawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we Ngai egũkũrathima andũ mamake. Na ndahoera ciana ici Ngai citigarĩte acirathime. Andũ marora mũciĩ ũguo makainainia mũtwe, makarigwo kana no kwa wa Macharia. Rĩu ũkumĩra mũrango ũcio nĩ tũgũkwarĩria. Ũcio nĩ nyina wa Macharia na mwarĩ. Niĩ rekei ndĩmwĩre maũndũ marĩa nyonaga ĩmũkumĩra hau nĩ maũndũ maritũ, na Ngai aroteithia mũtumia ũcio atĩ rũcinĩ rũmwe agakorwo na kĩama gĩa gũkĩra. Baũrũ coka mũciĩ, mũndũ ũgwĩtwo Macharia, we worire oro tene, coka na mũciĩ nĩ amu mamu wanyu nĩ agwetereire. Kĩu nĩkĩo kĩgirĩko kĩrĩa mamu wanyu ageragĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ wagĩtuĩkire mũthuri. Aya. We, maũndũ nĩ maritũ mũndũ ũgwĩtwo Chalo. We, maũndũ nĩ maritũ. Thank you so much he harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, na ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo thoko ya Kameme, nĩ gũgũkorwo na nduthi mũthemba wa TVS. TVS ĩno nĩ ya makĩria ma 130,000 na ĩgũkorwo nginya ĩna shopping voucher ya 10,000. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ingĩra thĩinĩ wa thoko ya Kameme kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777,892, account name andĩka rĩtwa bike, ũcoke ũrĩmanĩrie na bid yaku. Bid nĩ kuga ngũgũra bike ĩno ciringi 10, ciringi 20, afu harĩa amount wĩkĩre ciringi 20 peke yake. Na ũgĩtua kũ bid nduthi ĩronekana gatagatĩ ga 500 na 3,500, koguo bid yaku no ũmĩetherere oro hau, maũndũ maku maikare me chonjo. No wĩyandĩke nayo nduthi ĩno, no ũmĩendie 130,000, we wambĩrĩrie biacara ĩngĩ. How low can you go? Na ngwĩciria nduthi ĩyo nĩ ĩkũharũrũkio harĩa thĩinĩ wa screen, tũkorwo tũkĩonana nayo haha kwa haha mũthemba wa TVS. Thank you so much inyuĩ mũranyandĩkĩra message kũhĩtũkĩra 20014, onokorwo nĩ yambĩte kũnyitwo nĩ ini hanini, no nĩ gũkorwo ĩgĩũka. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tasha, thank, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Nginyĩra nĩ ũranjĩra wĩ chonjo. Alex Jamii Pishori Rice ũranjĩra Mwea Gardens nĩ mũrokĩrire tene na nĩ hĩndĩ ngũkũ iratunywo mĩtwe nĩguo ageni makorwo me chonjo makĩrĩa. Njathi wa Iria, asanti sana. Ĩĩ ngura wathĩka na ũngeithĩrie mũndũ ũrĩa wa Ngoingwa, Bita wa Ngoingwa, mwaniki wa Dania, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja, asanti. Aya, rĩrĩa gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Farmhold Ventures arĩa mena broti iria iretwo Zabibu Gardens Matu. Ici nĩ cia mũigana wa ciringi 120,000, 50 by 100, na ũrarĩha oro mdogo mdogo. Kuona mũgũnda nĩ Wednesday and Thursday, Wednesday and Saturday. Hũra namba 0704 000 333, 0704 000 333, maũndũ maku magaikare machonjo. We Njenga, banga andũ acio tigana kũu kũngĩ. Haya, nĩkĩ wĩna wasiwasi mũingĩ ũguo, Njenga? Wĩ sawa? Okay. Ndĩrenda tu gũcoka rĩu mwena ũrĩa ũngĩ, na tondũ nĩ ndacererwo nĩ ageni angĩ, nĩ megũtwĩra kũrĩa moimĩte, na ngwĩciria inyuĩ harĩa mũrĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩ mũciari, nĩ njũĩ nĩ wahoera nyina wa Macharia, na no nyende kĩũndũ kĩu kĩa andũ kwaragia oro ũguo bua gĩthire. Aya, kamũiria tũthiĩte na mbere, okay, ndĩmwĩkĩrĩre kaheho sasa o kanini oro ũguo. Ngũririkanie ithuĩ nĩ twĩna kĩng'otera gĩaku kĩa mbeca ciringi 300,000. Nĩ harĩ andũ mũgwanja, no nĩ harĩ andũ ona mekuongererwo o mũndũ 50 50 50, na ũmwe wa mũico ciringi 500,000. Ndĩrenda we wĩharĩrie na 100 rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number 315161, 31 51 61. Account name andĩka gĩkei kĩnene. Ĩĩ, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Ĩĩ, ũguo ũndũ ndũwĩyo gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ 100 rĩu rĩaku nĩrĩo rĩraingata thĩna. Ĩĩ, ũranindi o capital we ũrurumie wĩra, kana we maũndũ maku ũsort maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ he mwana ũrenda gũtwara university, he mwana ũrenda gũtwara college, hena nyũmba yaremereire, nĩ ũrenda kũgũra indo cia nyũmba, nĩ ũrenda gwĩka maũndũ maigana ũna. 100 rĩaku no rĩage gũgwĩka maũndũ macio, no ũngĩrĩkĩra hau ũndũ ndũwĩyo. Alright, 31 51 61, account name andĩka kei, maũndũ maku maikare me chonjo. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Haya, oh, Jamii Executive Gardens Mwea, ĩĩ, kũu nĩkuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii, asante sana. Tũthiĩ mwena ũrĩa Shiro wa Kubwa Seeds, ndakuona. Haya, maitũ, wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku? Wakwa ti Tuma na mũru. mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Macharia aikarĩte hau. Ta makaĩ mwana wake akĩũra geka mĩaka 13, tondũ nĩ arigagia gĩthomo ĩkĩ gũgĩthiĩ ũguo. Rĩu andũ a itũũra rĩ kwaria ũru atĩ nĩ endirie mwana kwa ngoma. Nĩguo Atĩ ona andũ maragia. Atĩ ona nĩkĩo agũrire kĩea, atĩ ona nĩ mũrogi. Andũ makaria ĩ, no mũndũ akariganĩrwo nĩ arĩ na mwana. Nĩ ũhoro ũcio ũmakĩtie mũno. Nĩguo kwaragio hingo ciothe. Mwana angĩũra wa mũndũ, eragwo nĩ kwendia kana aketwo mũrogi nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu makoragwo mathiĩte ũguo. Na tondũ nĩ ona ti gũkĩaria ũru, tondũ nĩ nyonaga kwĩna andũ mena ciana nyingĩ rĩ, o maregete kwendia nĩkĩo nao makĩgĩa kanyamũ. Nĩguo mũndũ arigagwo. No thĩna ũrakĩmarĩa. No thĩna ũkoragwo ũkĩmarĩa. Na agĩtware thoko ĩyo kĩragwo. Rĩu tũtikĩmenyaga Acio nĩo nĩkĩgiragia moĩ. mathiĩ makendie. Nĩo makoragwo makĩmenya kũrĩa mendetie mwana wene. Alright. Ĩni. Ndũkamake. Niĩ ona Rĩu rĩ- ndimakaga rĩu rĩu. rĩ, ona ndinamba gũkũria rĩtwa, twamba kũnegena nĩ kũrakara. Na ona niĩ rĩu njigue ndakarĩte, tondũ ona wakwa noguo ngĩragwo. Wĩtagwo we? Njĩtagwo Jennifer Wambui wa Iregi. Jennifer Wambui wa Iregi. Wa Mbui. Ĩĩ. Ĩ, kuma kũ? Kuma Gatũndũ South. Handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Kĩawandenga sub-location. Kĩa Wandenga. Ĩĩ, sub-location, Kĩganjo location. Kĩganjo. Ĩĩ. Alright, thank you so much. Ĩĩ. Kĩganjo nĩ ndĩkũĩ, na hĩndĩ ndĩrokĩte kĩririkano kũrĩa kwa kũigĩrĩrwo kwa mũtharaba gwa baba wa mũthuri wĩtagwo John Cena. Hau kanitha-inĩ wa ACK. No hau nĩ hau nĩ anga nĩ kĩa Mwangi. Kũu nĩ kĩa either kĩa Mwangi kana Njagũ. Rĩu rĩ, mwana nake nũ? Mwana nĩ mwanake wakwa. Na no kahĩĩ koraga tau kau Ngai. Haya, kahĩĩ gegwĩtwo ũ? Etagwo David Maina wa Iregi. Maina wa Iregi. Maina ekũra aigana atĩa? Maina arĩ o mũndũ mũnene. Tondũ orire 2011 na ndamũciarĩte 1998. So nĩ 97, no, 99. So nĩ mũndũ warĩ nĩ arĩ na kĩbandĩ? 78. Nĩ arĩ na mwana akĩũra. Ona nĩwe anyitĩte hau mbica-inĩ. Nĩ ahikanĩtie? Ĩĩ. Haya, mbica twamĩiga kũ? Ĩna mũruti ũcio wa gũkũ. Ũyũ, nĩ inyuĩ mwĩnayo? O nĩ ĩgũka, ĩgũka, etagwo Gĩtoero. Nĩ njiguaga ũkĩmwĩta no ndikĩmenyaga nũ. Ũyũ nĩwe. Nĩ ndĩroragĩra. Nĩ wa mbarĩ ya Gĩtoero. Rĩu ndĩrenda ũharũrũkie mbica ĩyo mũrũ wa ithe witũ, twamba twarie na nyina wa Maina. Rĩu nyina wa Maina rĩ? Maina rĩ ekũra, nĩ waku wa kaigana? Nĩ wakwa wa kerĩ. Maina nĩkĩ gĩgũtũma ore kana gũgũthiĩ atĩa? Maina niĩ ndingĩheana tondũ twerĩganĩte nake kwĩ mweri wena, nĩguo ore mweri wa mũgwanja. O gũkũ Nairobi Ndondora kũrĩa aikaraga, tũkĩte kũhĩndĩ njahĩ cia kana kau gake. Rĩu arĩa mona marĩ nake nĩ mwarĩ wa nyina, nĩ ya mwarĩ wa nyina no mwena ũyũ. Nĩwe marĩ nake ndagĩka ya mũico, nĩgetha agĩtuĩke nĩ ora, makĩhũrĩre thimũ manjĩre mwana nĩ ora. Mwana rĩu aigana atĩa wa Maina? Rĩu e 5. Class 5. Class 5. We sister ya Maina? Rĩu rĩ, Maina rĩ, gwathire atĩa? Maina kwarĩ mũthenya wa gatano. Tũgĩtwo nĩ sister yakwa endagia mananathi nake akuaga mĩrigo kũu thoko. Sister yakwa agĩtwo nĩ mũrata, nĩ customer ũmwe wa Maina akĩmwĩra, he Maina nĩ aroneka nĩ mũrwaru mũno ĩ, na twamwĩra nĩ mũrwaru ndaretĩkĩra, araiga sawa. Sister yakwa amuona ĩ akĩnjĩta nyũmba, nĩ njikaraga mũrango kubwa. Ndoka kũmuona rĩ, ngĩmwĩra nĩ mũrwaru, nĩ mũhinyĩrĩrĩku, ngĩmũria Maina, nĩ ũnyuĩte gacai? Aca nĩ ndirenda kĩndũ ĩ, niĩ ndiraigua ngĩenda kũrĩa, ona ndirĩ mũrwaru nĩ appetite itarĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa ĩ, no reke twambe tũnyue gacũrũ. Tũkĩingĩra handũ hoteli-inĩ, tũrĩ atatũ rĩu, na mama witũ agĩũka cousin ya mami. Tũkĩnyua gacũrũ, tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũraigua ndũrenda kũrĩa rĩ, na mwĩrĩ waku nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno ĩ, no wĩtĩkĩre ũthiĩ kwĩ mami ĩ, ũrĩa arĩe hanini ĩ, wagĩa hinya ũcoke, tondũ ndũkĩrĩ mũrwaru nĩguo ũraiga. Maina akiuga he ndingĩinũka ĩ, ndĩ mũrwaru, ndĩgĩthiaga o rĩrĩa ndona mathĩna kwĩ mami. Tũkĩmwĩra no amenya kũu nĩkuo mũciĩ kwanyu na mamu wanyu nowe ũngĩkũnyitĩrĩra ũgĩe hinya. Maina witũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he onokorwo nĩ ngũthiĩ ĩ, no nginya Monday nyambe thiĩ thibitarĩ. Ndamwĩra nĩ sawa ĩ, nĩ wakinũka Monday wona wathiĩ thibitarĩ, tondũ aigire we gũthiĩ thibitarĩ Mbica ndandora. ĩrĩa ĩ harĩa thutha ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno. Nĩwe Rĩu ũcio rĩu ũnyitĩte kana nĩwe. Ũcio nĩwe Maina? Nĩwe Maina. Alright. Na kana kau gake. Koguo Na niĩ rĩu rĩu nĩguo ũcio twĩ nake hau. Ũcio we wĩna nguo ndune? Na wĩ smart mũno. Asante. Rĩu rĩ, koguo we rĩu nĩguo rĩu tũrenge rũgano rũraihu rĩ, tũkuhĩhie rĩ. Maina orire mũthenya ũcio. Friday twathiĩ gwake Dandora rĩ, kwĩ kĩndũ Saturday twaigua tũtingĩhota gweterera Monday, twerirwo nderĩkaine, nderĩgĩte kũu thikũ ithatũ. Na atigire mũtumia? Nĩ atigire mũtumia na kana gake. Kau nĩko karĩ ka mbere? Ĩĩ, nĩko ka mbere. Okay, gũkũ ũroiga atĩ ndaiguaga wega, nĩkĩ ekĩte? We aigaga nĩ appetite atarĩ, no nĩ mwĩrĩ aiguaga ndarĩ na hinya mwĩrĩ. Ũkĩmũrora ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru. Alright. Ngai ũrĩa wonaga ithuĩ kũrĩa tũtangĩhota kuona rĩ, arona Maina harĩa arĩ. Ngai ũrĩa woneire Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ aronera nyina wa Maina mwana wake. Amina. Tondũ rekei ndĩmwĩre mwana arĩ ruo. Nĩguo. Ĩĩ, na Ngai nĩ aiguagĩra andũ ake tha. Rĩu ona we andũ megũkĩaria ũguo? Rĩu rĩ, niĩ no marie ũguo to mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we agĩkua. Following rĩu na baba wao akuĩte o tene. Matigĩtwo marĩ ciana. Ũguo ndĩmarerete ndĩ ona mathĩna, na ngacoka ngakĩrwo hihi nĩ ningĩ marĩaga na ndikĩũĩ tondũ niĩ ndĩ mũkristo, nĩ nũmagĩrĩra Ngai. Na Ndirĩ ndetĩkia, ona rĩu ngoragwo na hinya ũcio wa gwĩtĩkia no akonekana. E muoyo. E muoyo. Ndĩrenda wĩikare ũguo. E muoyo. Na Haya. Nĩguo mũrũgamo wakwa ngoragwo ngiuga. Ona ũcio nĩguo mũrũgamo Ona witũ. andũ nĩ maranjũragia ko tangĩthiĩ kwa maninyarĩ, ngamwĩra ihinda nĩ rĩgakinya. Ĩ, rĩrĩ. Tondũ na rĩu nĩ rĩrakinyire, ndĩ gũkũ. Ndĩrenda twĩke ũguo ĩ, Maina ndũkĩmwĩte. Maina. Wĩna ngacibũ? Ĩ. Nĩ ni mami wanyu Jennifer, ũrĩa watigire Gatũndũ, na nĩ njũkĩte gũkũ kwa Kameme gũkũrora, tondũ mĩaka ĩyo 12 nĩ ngwagĩte. Twerĩganĩire nawe o tũkĩrĩa njahĩ cia mwana waku twĩna gĩkeno, na ngĩkwĩra ũcoke ũke na mũciĩ. Ndainũka na ndũraga ngwetereire ona ũmũthĩ. Ona mwana waku nĩ aracaririe kinya aroka mũciĩ kũrĩ ni akĩnjũria kũrĩa wathire. Nĩ ingĩkũhoya ũke, nĩ tondũ twana ndanakũnyitĩrĩra kũnene na ndirĩ ndanogio nĩwe, nĩ tondũ ona mũrũ wa nyũkwa werirwo nĩ baba wanyu nĩwe ũkamuonia mũhaka wao harĩa ũrĩ, wanyu harĩa ũrĩ. Ũguo nĩ ndĩraigua ndĩna gũkorwo ngĩhinyĩrĩrĩka mũno rĩrĩa njiguĩte ndirakuona. Nĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, Maina, nĩ ngũkwĩra ũke. Nĩ ngoragwo ngwendete na rwendo rũnene, nĩ tondũ we nowe baba witũ. Alright, rĩu rĩ, ndĩrenda woe guoko gwaku wĩre Ngai akweherie gĩconoko gĩkĩ, akũrehere Maina. Ĩra Ngai, tondũ e haha, mwĩre Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndagwĩta ũndehere Maina. Ũndehere Maina o ũrĩa ndũraga ngũhoyaga, na nĩ ũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndetĩkia ngĩtwo haha rĩngĩ nĩ Maina ngakorwo ngĩnengera. Thĩinĩ O wa thĩinĩ rĩtwa wa rĩa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩwe mũhonokia witũ. Amen. Amen. Wĩtĩkio ũcio, ndũkanagũagũe. Ndũkũgwa. Nĩ ndĩkũrehera mwana. Nĩguo. Niĩ ngagwĩtĩra Maina. Nĩ amen. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo Ritho rĩake rĩkĩonaga nĩguo. kũrĩa tũtangĩhota. Nĩguo. Na tũkanie andũ acio, tondũ Nĩguo, nĩ nĩguo. ũmenyo matarĩ acio maragia ũguo. Mamenye atĩ wĩna ngoro ta yao. Ndũrĩ na ngoro ya cuma Aca. kana ya mahiga. Rĩrĩa mũndũ ekwaria ũguo rĩ, inyuĩ we ũgataga we tofauti yaku na mũndũ ũrĩa ũthecire mũndũ kahiũ rĩ, amũraga rĩ, hatakĩrĩ, tondũ nĩ mũndũ ũroraga woraga mũndũ ngoro, athiaga agĩkuaga oro kahora. Andũ aingĩ mũno magathiĩ kwara raini-inĩ ya kĩrĩa ya manda. Twathiĩ igũrũ. Moĩ nĩwe mareta manda, nĩo magathiĩ. Rĩu rĩ, wĩke ũguo ĩ, ũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ he mheshimiwa Nũngari. Nĩ egũkwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke. Na ũhorere oro ũguo, na wahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ akwĩre atĩ anga ĩ tũmanga mbia anga Niĩ ona kĩ. ũguo nĩ ndaregire. Rĩu kĩreke ngĩkwĩre, ithuĩ tũtiĩtagia ona ndururu. Ĩ, na tũgakũrutĩra, tũgũkũrutĩra wĩra ũcio free of charge, kĩrathimo kiumane kwĩ Ngai. Ngai amũrathime. Niĩ ndakũhoera toro mwega, ũkarĩa ũkahũna, na ũmenye Maina no arĩũka. Na pressure ĩthire, ũndũ ndawa itũraga mũhuko. Niĩ ndakũhoera pressure ĩyo rĩu ĩ stabilize, na ũmenye ta mũthuri ũrĩa mwana wake ũrĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩ acokire. Nĩ acokire. No arĩcoka. O nake Rĩu rĩ, nĩegũcoka. wakĩũragwo nĩ pressure rĩ, Maina agoka Agoka kuona kũ ũ. rĩu. We uga uga ndigũkua, nĩ ngũtũra. Ndigũkua nĩyo. Uga Ona maitho maya ndĩrerirwo nĩ pressure, uga nĩ mekũhona. uga nĩ ngũtũra muoyo. Ngũtũra muoyo. Thank you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jennifer wa Mbui, nyina wa Maina. Rĩu Njenga, please, rĩu ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na Ngai akũrathime. Na inyuĩ amũrathime. Na rũciũ, rũciũ nĩ ũgathiĩ kanitha? Ĩĩ. Rũciũ Ũkageithia ona nĩ ndĩna itega rĩa atumia. Ũkamageithia. Tũgakorwo tũgĩaka riko ritũ, tondũ nĩ tũratharĩtie, nĩgetha mũgeni ta inyuĩ oka, Riko rĩaku tũgakĩona rĩa ha kanitha? kũmũrugĩra. Ĩĩ. Tũrĩ atumia twake. Kanitha ũrĩkũ? Wa Katholiki. Haya, ũngeithĩrie batha. Batha etagwo ũ? Tũrareheirwo mũgeni etagwo Kariũki. Father Kariuki, asante sana. Twĩna ng'ondu ĩmwe yaku gũkũ na twamũmunda cindano, nawe hau hangĩ rĩu ũtindĩke na mahoya. Rĩu ũguo nĩguo ũkĩhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Niĩ maũndũ marĩa ndĩyonagĩra charo, andũ, reke ngwĩre, kaba mũndũ ũrĩa unaga mũndũ kũgũrũ, handũ ha mũndũ ũrĩa ũthiaga akoina mũndũ ngoro na meciria, tondũ mũndũ ũcio wamũtheca cindano akuage oro kahora, thumu akuage oro kahora. Na nĩ ngwenda we wĩrute, we ndeto ciene tiganaga nacio. Hĩnjio nĩ maku kana ũnorio nĩ maku, na ingĩenda ũnorio nĩ maku, nĩ tondũ he hĩndĩ ĩgakinya ũgethe maũndũ macio mothe ũkoragwo ũgĩtheka ũkĩaria. Alright, rĩu rĩ niĩ ndirĩ na ũru ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ we wĩna mbia rĩ no wĩke maũndũ maingĩ mũno. For example, ũngĩkorwo wĩna ciringi 300,000 no ũgũre mburoti, ũngĩkorwo wĩna ciringi 300,000 no wambĩrĩrie biacara ya hardware, no wambĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo ka mini supermarket, no wambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kwendagia nguo ũgacigĩra kũndũ gũgwĩtwo bũrũri wa TZ kana Uganda, no wambĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno, no ũgũre nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kauba ũtwarithagie gagakũrehera kĩndũ na ciringi ngiri nacio 500,000 rĩu ningĩ gatarĩ gũgĩtonga rĩu ũru mũno. Ndĩrenda woe thimũ yaku we ũgerie mũnyaka ũyũ tondũ ngwĩraga maũndũ matitũraga. Ingĩra thĩinĩ wa 31 51 61 31 51 61 account name, andĩka K nene harĩa ha amount wĩkĩre 100 ũndũ ndũwĩyo. Ĩĩ ũingĩre thĩinĩ wa 31 51 61 31 51 61 account name, andĩka K nene maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Ĩĩ ũndũ ndũwĩyo. Na nĩ harĩ wa mũico ũrĩhiũka na iria ciringi 500,000 no we ũkorwo wĩna handũ ũngĩkĩra kĩng'otore kĩu kĩngĩ. Alright, rĩu njetereire mũgeni ũcio ũngĩ wakwa nĩguo tũtwarane nake na mahiũhahiũhe tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na maigue me mũciĩ gũkũ Kameme nĩ kanyu. Ĩĩ nĩ tiguo gũkũ nĩ kwanyu na inyuĩ nĩ inyuĩ shareholders. Rĩu chano ndĩrenda gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa no we nĩ ngwenda ũnjikĩrie message ĩyo tũrore kana we maũndũ maku nĩ maroka wega. Alright, 31 51 61 account name, andĩka K amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo. Mũrĩega ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ĩĩ we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jane Wanjirũ. Ĩĩ ũyũ nũ harĩ we? Nĩ mwarĩ wa maitũ. Nĩ your sister? Ĩĩ ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ rĩu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Twĩna Jane mwarĩ wa maitũ ũyũ mũkũrũ etagwo atĩa? Etagwo Mary wa Mbui. Mary wa Mbui. Rĩu rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ithuĩ rĩ guka witũ ũrĩa waciarĩte mami na cũcũ rĩ matirĩ ho, ona mami na baba matirĩ ho. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mumĩte kũ? Tumĩte Kamwangi Gatũndũ North. Kamwangi Gatũndũ North. Kwa mũgeragĩra o haitũ harĩa Gatũkũyũ. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ atĩ cũcũ wanyu ndarĩ ho, guka wanyu ndarĩ ho, aciari ĩĩ matirĩ ho. Rĩu rĩ nĩ gũkua? Ĩĩ matirĩ ho. Rĩu rĩ mũretha ũ? Hekĩte ũguo ĩ cũcũ nĩgetha ahikio nĩ guka rĩ aimĩte Tanzania. Aimĩte Tanzania no rĩu ithuĩ rĩ kũu tũtirĩ twathiĩ, tũtiakoretwo tũthiĩte. Cũcũ ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu ahikire Gatũndũ? Ahikire Gatũndũ. Gatũndũ North. Andũ a Gatũndũ North nĩ mwaki. Rĩu rĩ ona mami witũ matiakoretwo mathiĩte kũndũ kũu. Rĩu nĩkĩo tũkĩte tondũ tũtiũĩ kũndũ kũu. Rĩu mũrenda kũmenya kĩhumo kĩanyu. Haya, gĩtũmi kĩa mwende kũmenya kĩhumo kĩanyu rĩ nĩkĩ? Kahe maũndũ mũrenda kũmenya kana nĩ hau he mũirĩtu tũraragia nake ne haha nĩ hau nja kuma Naivasha. Anjĩrire atĩrĩrĩ, we matũrĩte na kũu ũguo mwena wa Naivasha no mamu wao rĩ arĩ Mũmĩrũ na matiũĩ kana nĩ aracĩirio kana gwathire atĩa. Rĩu hena rũgano ũraheana akoiga atĩrĩrĩ, brother yake nĩ arathiĩte kũracia, akiuma kũracia rĩ maragĩa na accident, rĩu nĩ thibitarĩ. Makarigwo atĩrĩrĩ, kwaga gũthiĩ kũracia na rĩngĩ mamu wao ndaracĩirio. Nĩkĩ kĩratũma mwethe? Ona ithuĩ noguo tondũ nĩwona okorwo cũcũ rĩngĩ ndakĩrĩ mũgũre rĩ, nĩwona mami bado arĩonaga thĩna na ithuĩ rĩu rĩu ũndũ ũcio ũgoka ũkururanĩtie. My sister ũyũ mũkũrũ rĩu rĩ ndeto nĩguo ĩhana. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ ĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũgũrwo na kũgũranĩra. Rĩu mami ndahikĩte, yani mami nĩ mũhiku na ndagũrĩtwo. Na nĩ akuire. Na nĩ akuire. Cũcũ wanyu nake nĩwe ũcio tũtiũĩ kana nĩ aracĩirio Tanzania. Rĩu hau hena thĩna. Rĩu rĩ rĩu cũcũ wanyu etagwo atĩa? Etagwo oka gũkũ nĩ acenjirie rĩtwa agĩtwo Spora Wanjirũ. Rĩu tũrenda rĩrĩa original. Rĩrĩa original rĩ tũiguaga etagwo Mũbora. Mũbora na arĩ wa itũra rĩa Marangu. Marangu. Ĩĩ nĩkuo aumĩte. Moshi. Marangu Moshi. Na rĩu wona twa ngungu rĩ, kwĩ Marangu North na South. Etagwo Mubora cũcũ wanyu. Rĩu nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mũiguaga rĩu wa bamĩrĩ ĩno? Bamĩrĩ ĩno, rĩu na thĩna ũrĩa mũnene rĩ, mami aciarĩtwo arĩ o wika. Okay. Rĩu ndĩroria, rĩu cũcũ wanyu rĩ, he mũndũ mũĩ wa kũu kũu? Na kũu Tanzania. Gwĩciria matirĩ moka. Mũĩ rĩu we etagwo Tũĩ o Mubora cũcũ tu. kuma Manangu Moshi. Aya, haya, tunataka kuongea na watu wa kule Tanzania, Manangu Moshi. Kuna binti wenu ambaye alitoka huko akakuja akaolewa hapa Kenya kwa jina Mufora. Wajukuu wake wako hapa katika Kameme FM. Kwa hivyo kama mnamfahamu huyu mwanadada, mama ambaye alitoka kule Tanzania Mulang, na Malangu Moshi, muweze kuwasiliana nasi. Wajukuu wake wako hapa hapa Kenya. No president wao Suluhu Samia kutoka kule Samia, kwa President Samia Suluhu, Tanzania, Malangu Moshi. Alright. Na wako hapa, kuna habari ambazo wangependa kuzijua ili waweze kutatua mambo fulani kulingana na mila na desturi zetu wa Kikuyu. Haya. O ndũmĩrĩri ĩyo rĩu kũrĩa ĩrakinya ĩthiaga ĩgacirculate thĩ yothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Rĩu ndingĩhota, rĩu inyuĩ ndikũmwĩra mwĩke ũrĩa njĩraga andũ arĩa angĩ, no rĩu niĩ nĩ njũĩ ũhoro ũcio kĩrĩa tũgwĩka, rĩtwa rĩrĩ mũthiĩ mũrore wega nĩguo twambĩrĩria investigations tũmenye wega mũndũ ũrĩa tũretha. Na nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ndekũreka mũcabe tondũ ti kwenda kwanyu, ti mahĩtia manyu, na Ngai nĩ egũtema njĩra. Sawa. He kaũndũ kangĩ mũngĩenda kuongerera? Ah, no nga mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya kũu ũguo ĩ, no atwĩre. Rĩu ndeto ĩyo rĩu nĩkĩo ndamĩikia on your behalf. Rĩu acio angĩ mũmere nĩ twakinyia ndeto na nĩ tũkwambĩrĩria. Sawa. Na atirĩ ona nduru tũkũmwĩtia, koguo mũtige kwambĩrĩria, mũtikahũrĩrwo nĩ konimeni thimũ atĩ ĩ mani aroiga atĩa, Ngai mũtũme anga andũ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Githĩ tiguo? Ĩĩ, thengiũ. Alright, mũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ he mheshimiwa, nĩ ekũmwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke na Ngai no agacoka ateithie. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũremaga, no egũtũma nja. Twara maruta kuma Ũganda ona bũrũri o ũcio. Ĩĩ, nĩ tuonaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ĩĩ, thengiũ. Alright. Thank you so much. Gũkũ nĩ kwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra ya njanjo, na twambĩrĩrie o thinacara cia rũcinĩ na rĩu tũgũthiĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ, no tũgũthiĩ break ya news na ũndũ ũrĩa tũgwĩka we ngwenda wĩharĩ tondũ tũgũcoka ikereka rĩa kerĩ, no ũririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nduthi mũthemba wa TVS ĩrĩa ĩna shopping voucher ya 10,000.